mwanya mwiroreri ni twaingira giciji-ini gia gatatu haria ngukwirite ati riu giciji giki ni gukorwo ni wika tugukorwo twina mugeni witu wa muthenya wa umuthi mugeni wa gitio ni arikitie gukinya ni tondu muthenya wa umuthi ngoragwo ndiwamuriire macambiki aria nyendete muno na aria makoragwo makinyitirira thiini wa tabarĩra ĩno ya gukenga na gatika muno thiini wa studio twina Triple M Muraya na ni cambiki wakwa wa bata muno na wa mwanya muno ni mundu nyendete muno onanie na muthenya wa umuthi gagitika gukorwo ngimunyita ũgeni studio-ini cia Gikuyu TV tukumenyana nake tumahe kanya etamburukie tumenye kuria oimite na tumenye Triple M ni kuga atia na maundu mangi maingi maria agere tumenye guku mitambo-ini nie Geto Makombe Pilot ni gukenga Tabua Shabiki Mandi nake Muraya ndakiri haha ndreke ndimunyite ũgeni Muraya no ageithika karibu sana asante sana mundu wamba kugura guoya muno etagwo Isaac Mr. Hope aigana etigira utheru ucio waku ri ni awitigira muno na andu magakiuga we smart muno kuringana na mbica iria tugikirite thiini wa Facebook so karibu sana asante sana na ndagikena ni tondu wa gukinyithia maguru maku guku gwa Gikuyu TV ni njui wanaigua ageni manarugirwo no makaguka koguo wewe mugeni mwega urugeirwo no goka so karibu nguhe kanya wambe ugeithie aria maratirorera na ukimere Triple M Muraya no eroreri ya Gikuyu TV ni ndamugeithia hamaritwa njitagwo Michael Muriama wa Muraya ngacoka nikio nditaga Triple M Michael Muriama Muraya na mwe karibu mugitirorera na Ngai amurathime thank you muno onani ndamenya hau Michael Muriama Muraya asante sana onani undeje kuria ndo mageragia gwiciria mwisho ni ciaki mwisho ciugite atia imwe ni maramenya ni Muraya no icinge matikega makimenya na thank you muno ni tondu wa gugikorwo ugitamburukio guo hihi uciarirwo ku Muraya ni njarirwo mwena wa Githirio ni Uplands kuria Rari ni aciaria kwa nio Mirinyambura Muraya na my dad George Muraya wa Giciriri Uplands kule ni bururi wa heho na tarigu igoro muno tha ici ni igoro muno ni mainuka tutirainoka Tegire ko mundu athire ku akiheo cai akinyua kirigo kimwahe cai muhoro no ndamenya ati ni kuhiahire kanua cai uma muhiu no ndo ahewe ni ikuari aigua tawe muhoru amenyaga muthenya uyu ungi ni arahire kanua na ku no mugikuraga ona kuhana uria kuhana no tukuraga niko turereirwo nya twagikinya hau tukinyite tatwire tondu mirango na Gikuyu TV kiria gia tumuhinguriro guku ni tondu wa gukorwo icambikiri hihi ucambiki wambirie gukuguciriria ri na niki kiu giatumire uguciririo kuingira ucambiki-ini ucambiki ndaguciririo ni muiritu ho witagwo Grace wa Naivasha de Mayanko yanko yake ya Grace wa Naivasha na niwe ndonire umuhostite haha riria ndamonire TV-ini ri undu ucio ngiigua ni wandoria kuona aingira TV-ini mbere ya mamawe na ningiuga no nginya ndirutanirie ageni challenge ngiuga no nginya ndirutanirie nginya ngoneka TV-ini muthenya umwe na Ngai agire munene nikio ndi TV-ini muthenya wa umuthi na ne rutaniria na yetina ne muno na nikio riri wadirikania karugano ka riri mundu gutumio gwitwo Penina na Hana Hana ri ajari jago ni Penina tondu na ciana na Hana ndari Hana akiona kinyori giki niki nenehire muno akimenya guthii nani kuririra kanitha-ini kinya Ngai arihe mwana uguo nawe waigire ukwirutaniria kinya rione TV na Ngai ni akinyaniirie kiona kine gikinya thank you muno ni ndakena na hihi riria urathi na mbere na gutuika cambiki kana na wira waku wa ucambiki ri wiguaga ati hindi rurageithio to gukwa Gikuyu TV ukaigua ritwa riaku ni riratamburwo hihi wi hari uri wiguaga ati ni njiguaga ngenete muno ta hindi ndambire ucambiki riria ndaiguire ndatuma message ngaigua ni wathoma ndaigua ndakena muno nginya ngarekondi handu hau njikare ngihonaga no ri njiguigua handu uguo ritwa ria gwitwo Triple M Muraya ni njiguaga ndakena muno niguo na ngaiga
Nĩ ũtugi. Nĩ ũtugi. Thank you mũno na nawe kega nĩguo nĩ tondũ nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire mũno mwĩta macambĩki makĩria tabarĩra ĩno ya gũkenga na hihi wĩini wakwa na mawĩra marĩa mangĩ ndutaga nĩ mũngenagia mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra na gũgĩkenerera ũndũ ũrĩa njĩkaga na ona twaruta rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũtugi nĩ mwatũmire rũmenyeke na njĩra nene mũno so Ngai amũrathime na wathiĩ kũrĩ macambĩki arĩa angĩ ũkamera ndĩ mũkenu rĩu nĩ tondũ harĩ na ciũria cigana na ngũkũria no itanakũria ciũria rĩ kĩndũ kĩa mbere wĩra ũrĩa wa mbere ngũkũhe nĩgetha ũcoke wĩtie rwĩmbo rũmwe nĩ wĩra wa gũtambũra macambĩki arĩa me register-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ndĩrona nĩ ũharĩrĩirio register wona wamatambũra ũmetĩrie rwĩmbo wametirie rwĩmbo rĩ nĩ ngũkũria ciũria igĩrĩ ithatũ koguo we wakinya register-inĩ no ũkũnjĩra atĩ no wakinya thĩinĩ wa register Ndakinya. haya na rĩu no ngwĩtĩkĩrie wambe ũgĩtambũre register ya mũthenya wa ũmũthĩ Register ya ũmũthĩ twandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Emily John nayo nĩyo ĩraiga tambua Shabik Monday register tũkambio nĩ mũndũ wĩtagwo Agnes Higa cũcũ wa twana Pastor Paul wa Free Area Princess Eswajimo Lea W Mwai Juthubu Gatongi Msavi Ndĩritũ wa Sema Mahiga Tesi Johnny Albert Mbũrũ Kairetu Nyox Mware wa Gacero Sami ndiari ni kuroge hau ni Kiritu Albert Mbũrũ Kiritu Nyox Mware wa Gacero Sami Njamba ya Wĩra Miriam Njuguna Maina wa Nyeri Esther Karaja Helen Nyakienda Njuguna Ken Adi Wizi Gĩcũrũ wa Kahora-inĩ Masien Endua Mwiki Benjamin Kamara wa Ng'ombe wa Kakamega Lydia Munio Jose wa Juja Charles Ideri wa Chamata Lavaro wa Mwere Efagathuo Jane wa Gĩthũrai Mukorogo ka Mwangi Gĩciri Kamura wa Mũindũri wa Murang'a Jane Njoroge Emily John Jose Kanyadarwa Maria Gĩcini Shiko wa Sabasaba Yori ya Kemede Grace Gitonga Masirehema Magimuriuki Msoka Mam Nyawi Kagasha Eunice Gĩthogori Kamau ka Mari Susan Java Musobi wa Gathambi Jerry wa Nyamĩtĩ Erija Kimani Shige Thai Kanyare Mombi Lydia Munio rĩngĩ Eleft Masha wa Renet Grade Sam Charles Mwangi Mimo Sherry John Eregai wa Jirasam Kanyabu Gasoso D6 Benjamin Kamata Washira yule mpenda Kristo Mid Brown Esther Karaja Muraya M3 Monica wa Kayore Shiko wa Meja Pato wa Wesh Fiditas Jeff Muna Promise Shiko Kenya Aris Daipa Andu Wawero Dorocas Mwangi John G wa Bagaria MC GK Kiabothe Chege wa Duthikeno Jeff Melody Peter Kimani Magi Kirago Shiko wa Sabasaba Musobi wa Gathambi Erija Kimani wa Kandara Shige Thai Kanyari Mobi Mimoshere ka Esther Wajiro Sam John Tesuzi Boy Esther Castro Eric Bakita wa Naivasha Cecily Wagesi yule mpera wa Igekiro JJ Transformer Samido DJ Serious Jack B Chusen Moses wa P Mwaura wa Baire Mase wa Teacher Ruthi wa Shera Daniel Jamuhuri Tabetash na Pastor Edith Gakera Barakatere ni ũtugi thank you wolo gĩtũraya tienge bangĩhota register ona mwandĩki atĩ twandĩkirwo nĩ Emily John onake nĩ mũgeria no ũmũthĩ tondũ mũthenya wanyu ona niĩ nĩ ndakena na mũndũ gwĩtwo MD Brown Newton nĩ tũgũcokera rĩngĩ ira ndonete agĩcokia akadereka kwĩigua hihi noga hihi ĩthomagwo na ihenya tondũ niĩ ndĩmuonaga gũkũ o mũthenya haya na ngwenda rĩu tũkĩbagarie register ĩyo na rwĩmbo rwĩmbo tũthakĩrwo rwa Sami Irongo ĩni rwĩmbo ũgĩterwo Sami Irongo rwĩmbo rũrĩkũ ũgĩterwo Sami Irongo Kĩrathimo gĩakwa kĩrathimo rwa Sami Irongo aya asante sana mũndũ gũtwo Ibra rekereria rwĩmbo rwa Sami Irongo nĩgetha tũhũmũke narua.
Sami Irongo na niruo rwimbo ruria tetirio ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi mundu wetagwo Triple M Muraya na niruo rwimbo ruria rukumagaragia register ya muthenya wa umuthi mundu gutu Muraya andu bakerete muno no na rwimbo rũu wambetiria nĩ rwimbo rwa kĩrathimo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maiga message ĩyo thĩinĩ wa rwimbo rũu nĩ message yao no agĩthĩre mũndũ gwĩtwo Vijibogwa makũmbĩkĩithia Muraya mũno na ũthakĩre nĩ ũtugi na wĩre Muraya igĩrĩ cia rurumuka avote haya ole Vijibogwa okay asante sana nituguthakite rwimbo rwĩtagwo nĩ ũtugi hau kabere na uyu ni shabiki wakwa mwega muno kuria kuma kuria kwa Maji Police na kajira geithie twana twake nio kamugetagwo Hansel na kagetagwo Pentax ajira ni shabiki twakwa muno twana tuhana riri he kana kangi kagetagwo Tek ka Agnes Higa ga shabiki muno na he kangi ka mundu gwitwo Monica wa Kayole na kone ga shabiki muno na nitugenagia muno mie ni nyendete twana na ndi twana tuingi muno tunyendete na he kangi getagwo Blessing ka Grace Gitonga ona kaone ga shabiki gakwa muno Gladys Sam arajira atiriri ira Muraya smart ya kira kigodoko itamurie kana haya handu ndaroga hau no akarikiriria na kuga ati ena ga sister gake kanini ndikio ga sister ni kigeka Gladys Sam asante sana Rise Murioki akajira ngogeithie haya JJ Transformer dagi kugeithia muno ngani yake ni muno ni rwimbo rwitagwo kĩrathimo na mundu gutũrĩndia mũnio akajira ngogeithie Pastor Edith Gakera na nĩ akena nĩ ũrĩa wathoma register agũkĩra ni kidole nyawe kagasha akaiga ati no athakaria show umuthi haya mundu wetwo Princess S Wajimo akĩrĩa kugeithia muno Triple M Muraya ako finest ucio ni nyawe na andu ake aingĩ muno ati we Triple M Muraya looking so good smart and Fanta gorgeous kiota kiu ucio ni Agnes Higa ndio mwenye akaiga karibu Muraya karibu sana mgeni wa leo karibu ni nyingi muno na Emichon ona akini yako geithia Muraya komenyaga athi kwendungata nginya agehubire thuti okay asante sana acio ni Emichon na andu ake aingĩ muno marakwandikira riu no nyende gukuria kiuria kimwe tu kia ushabiki tatwiri atiriri we kuringana na uria ukoretwo ushabiki na uria wikarite shabiki-ini hihi no uge ati ni hari kiguni gutuika shabiki no njuge ni hari kiguni tondu nie ndikarite ushabiki-ini mieri mingi ndina kindu mieri 7 uguo no ni nyonete kiguni tondu njamanitie na andu mena ritwa mena igweta ngamenyana na andu ingi ngamenyana na mashabiki ingi muno na on top of that ngakorwo wa kuoneka TV-ini bururi mugima ucio ni undu ngenagira muno na ushabiki niguo ni uteithagia thank you muno riu kanya gaka na koli nigetha utwitie rwimbo rungiri ndenda gukwe kanya gaka ga gutambura heitha arata aku tukinya makoma ria team Makumbi Pilot wina arata ni uri hihi na andu a family andu acio the no nyende gukorwo ukimatambura nigetha haria tukumatamburira na andu aku a Facebook nigetha haria tukurikiriria ri twitie rwimbo niguo wa mbere ni ngwenda kugeithia mami witu mwena wa Githirio ni Uplands tago nyina aciro wa Muraya mami ni ndakugeithia ni njui ni uranyindorera njoke ngeithie family yakwa ndi muthuri wa ciana 3 na njui ni maranyindorera muno matiuma Gikuyu TV niguo Harvest ni ndakugeithia njega yetagwo Harvest Muraya Abigail Nyambura amamu wao etagwo Naomi Wairimu na nindika last born gakwa getagwo Bianca Jerry ni ndamageithia muno njui ni maranyindorera na ngeithia aria tuciranirwo nao my sister Faith Muraya na family yaku ni ndakugeithia sister Regina ndakugeithia na family yaku Mase na family yaku ni ndakugeithia brother Gishiriri onjirire wi team Makumbi nijo unyindorire nijo wikarite unyidoreire geithika wi kuria mirera nijo ni uratwirorera
My brother Muraya Njoroge, ndakweja wiki kuna family yaku, na my sister Phyllis, ndakweja nawe we kule mwana wa Kikuyu, na mugeithike inyuothe, na he andu itangenda kuriganirwo niguo nyambire na Grace wa Naivasha, na ngwire happy birthday. Oh, happy birthday to Grace. Nijo ni aratwirorera ni akunjirite ena birthday ona ni happy birthday Grace wa Naivasha niguo ni mama we na no utumite nyonekane umuthi no undeithĩtie ũguo njoke ngeithie Tabitash, Agnes Higa, Queen Yaki, Governor Maisha wa Kigoco, MC J Kiambuthi, Emily John, Monica wa Kayore, Siko wa Meja, Radio Munio, Jimo Bridge, Siko Kenya na Gaithika na Grace Shuru. He andu itangiriganirwo ndingiriganirwo ni my spiritual dad etagwo Pastor Steve Matara na Pastor Tabi me kuria mwena wa Gikuyu kuria thomaga kanitha witagwo Overcomers Chapel kuria Gikuyu hari hagoci na ni ndamugeithia muno niguo njoke ngeithie andu aria turutaga wira nao kuria gwa City Shuttle matereva na makondakta nyothe ni ndamugeithia niguo na no nyende gutambura makanika aria manduragira but ni jore nyimbo nyindoreire mukuria garage ni kwenda kwa mbere marugamirwo ni anini ndikugweta othe marugamirwo ni mundu gwitwo Chicken keye ni we nguku marugamirwo ni kada itagwo Bagi ni Odhiongo Muiruri na Karopiro njoke ndikunda kurigana ni ma classmate yakwa metagwo ma classmate ya toto mana okuria Nyamweru Secondary School marugamirwo ni Ngina na Joyce na Ken na Mageithike na he mwarimu muranyi ndorera ekuria thukuru wa Democrat etagwo Njeri ndamugeithia na ngeithio ngwe wiko uria Muhu Secondary etagwo Steve Kimani ona inyuĩ geithikai thank you tumamagarire rwimbo rũrĩkũ acio tukumenyana na rwimbo rwa Utana wa Ngai rwa Sami K Utana wa Ngai Ibra Utana wa Ngai rekereria Retago Utana Ngai reto ni Sami K na niruo rebo request yake ri ya mugethi witu wa muthenya wa umuthi na ngagikana muno na ngacokia ngatho ni tondu wa inyuĩ mũrathiĩ na mbere mũgĩtwaranaga na ithuĩ wega Ngai wa mũrathime Pilot hoere my mom tondu ena mũrimũ wa cukari aiga maitho make marona marundurundu mũhoere nĩ njũĩ matikura nitia redi wa AIPCA Muringa Church Murang'a muhoere muno tondu ndari ararikia wira wake na kayoyo tutungataga arotwika wa kuhonia mutumia ucio nyina wa Vigibogwa Vigibogwa ni shabiki wakwa muno na hari kindu agayaga kuhitukira tabarĩra ĩno witikio ucio akoragwo naguo akirorera tabarĩra ĩno na tondu nĩ igani muteithagia witikio ucio urotamba nginya kuri mamu wao na atuike wa kuhona nĩ tondu Ngai ndarĩ anyihanyihirwo nginya ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa ekaga no ekaga aromuhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haya mũndũ ũgwĩtwo Grace Shuru halo Makombe Grace Shuru tuko hapa okay Shuru dinanyita Grace Shuru okay. Haya mũndũ ũngĩranyandĩkĩra nĩ Esther Ndegwa haya kajira ũgeithĩke haya na Mary N akaiga nĩ hĩndĩ aingĩra akorwo thitima nĩ ikũrĩte no mĩtambo-inĩ rĩu agakĩnjĩra ngũgeithie na rĩu rĩ tukĩrekereria rĩ Grace Gitonga araiga atĩrĩrĩ ngeithĩrie Triple M mũraya mũno ndageithĩka mũno Grace Gitonga nĩ shabiki woma mũno wa tabarĩra ĩno na twarutanirie tene hena kaũndũ ndĩrenda twĩke tondu wa mbere ndaigua we no atambura nginya mũtungatĩri waku na ndagĩkena mũno nĩ kũigua atĩ nĩ ũrĩ mũndũ ũkũrĩithagia na o toguo wĩna mũndũ ũkũrĩithagia rĩ nĩ njũĩ he ciugo ũngĩarĩria tabarĩra ĩno nĩ ya gũcokeria andũ mwĩhoko andũ ĩgakũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro gũtũma makenge ndũngĩkena ũtarĩ wĩna gatithio handũ koguo wĩ gũkũ mĩtambo-inĩ rĩ tondu Ngai nĩ arateithirie ũratuĩka shabiki thutha wa kũgucĩrĩrio nĩ your niece ũratuĩka shabiki na woka gũkũ mĩtambo
mitambo-ini ya Gikuyu TV ri ande maratwirorera ri na mundu ni endaga he handu endaga gukinya kuri wendaga gukinya mitambo-ini hihi ona ti njira ya ucambiki hihi ni muini na ni arigagwo mundu agikinya ate mitambo-ini ya Gikuyu TV kuri andu aingi muno mena matanya ma gukinyaniria ciondeki ciao no nyende tu umahe kiugo kinini gia kumomiriria na kumahe mwihoko ni ngimumiriria ndimwire atiriri kwa Ngai niguo maundu mothe niguo wenda gutherema ikara kwa Ngai niguo tigana na maundu maya mangi mathe mau tukumatuka matigo gukuthi no wi kwa Ngai ri maundu mothe wihoke Ngai na ni ugutherema na maundu maku ni mekwagirira uguo no gwikenda kumera ni ciugo cia goro muno wihoke Ngai na ni ugutherema na maundu maku no mekwagirira na hihi agikohe mundu ugutigitie hau uguo ukuriganirwo thimu-ini yaku kana murata waku waririkana tukirikiriria no nyendere ukirikiririe nao ni ngwenda kugeithia andu ndona makinjira ni maranyindorera live ta madamu itago Shiro akora Gikuyu ukorwo handu M-Pesa ruta wira nake owe ureta Shiro Franco Ribon nake ndamugeithia na geithie Mr Hope na nda kugeithia orajia ni Katambe Kutamba mwena Gladys Sam na kadegera ita Jairo the creator niguo na ria giothe ndariganirwo tondu ndina message nyingi muno asitikithomeka ni ndamugeithia ki wholesale mundu wothe itanageithia aria turutaga wira nao mamanager wenzangu matereba andu othe ndamugeithia na ria tuciaranirwo nao niguo ndamugeithia muno thank you muno mundu gutwa muraya ukirikiriria no atwira kuria rutaga wira no ego turirikanie kuria rutaga wira na hihi kana mundu angikubatara angikunyita atia ira ni Facebook kana namba ya thimu kana onjereria mundu angikunyita nayo ni koragwo ndi manager kambuni-ini itagwo City Shuttle ungietha wira wa ndereba no unjethe ungietha wira wa conductor no unyone ningumenya uria nguguteithia na ungietha kuria mitandao-ini itaga Triple M Muraya kana Michael Muriama kama Michael Muraya M nikunyona namba yakwa ya thimu ni 0722 419 478 0722 419 478 ungijita nayo ni kunyita thank you na goria ni tondu wa mundu hihi ni njui he andu megukuhurira makienda wira ukienda kwandikwo wi conductor urabatara ni ukorwo wikite ati ukira kwandikwo wi conductor ri no nginya ukorwo wina good conduct NHIF na NSSF o indo icio tu dereva nayo ko ni wina experience ya miaka 5 na wina class A nikuguteithia thank you muno ni kuri andu guteithia ni njui kuri andu ukiteithia omwe kana eriri kiuga kiri gitumi kiiganu gia gukorwo giuka guku mitambo-ini ya Gikuyu TV ni ndakena muno na ndacokia ngatho no hacoka kwi macambiki maria mangi haria muri cemania na macambiki kamera na kanua gaku ati thie ndi mukenu ni tondu wa macambiki na rindia Ngai ari heana kanya tugicemania handu ona tukirianire na tukiaria ciugo cigana na tondu tukimenyanagira guku mitambo-ini na tutikire twacemania uguo handu tugaikara thi uguo ndakena muno na tugikinya Friday ni tugikorwo tukimenyete no tugakorwo twinake Monday nake akirugamirire macambiki riu tukirikiriria gicunji giki kia mwisho ri aria othe matwirorera ri ukwenda tumahingire na rwimbo ruriku ngwenda tumahingire na rwimbo rwa Charles King'ori ndi murathime rukinyire mutumia wakwa na twana twakwa tunyidoreire muno haria mwena wa Gikuyu thank you muno Sanija baya wira aiga ate kaundu aiga ati one thing in common ati riu ati kaundu karia riu twahania na ati ni uraihu sasa Sanija baya wira no ratucokotha okay sawa asante ni macambiki tu marathira mbere makinyandikagira na ni nyendaga gukirorera ndigakihingiririe ndumiriri ya bata from KSA Hai Makombe geithiria Triple M he looks smart please
kidhirie my mom Lucy wa Kahura na nyendithirie my sister Mercy na kairetu gakwa happy birthday no neno ni ndomereri ya bata muno ngai amarathime muno yaima kwi mundu gwitwo Shiko Nice Shiko Nice na akoragwo kuria Saudi Arabia nikuo aratwirorera ari ni aiga we smart muno thank you muno na ciendithirie birthday magie na birthday njega o ringi tukendithirie Grace wa Naivasha shabiki twendete na no akigwa nowe waguciririe aniko yake muraya akorwo agitwika shabiki na nona thutha kumuguciriria riwe guko mitambo-ini ya Gikuyu TV ni ndio no ndongere hano tugikirira gaturumo na tukuhingana rwimbo ru twetirio ni shabiki wa muthenya wa mothe Yuma Tabua shabiki Monday na muthenya wa mothe tumana Triple M muraya na no akigwa atuhecigotega na kiria ahinga nakio no kugati we hitho no kwihoka Ngai tu wenda kugia na mwihoko muturire-ini wenda maundu maku magirire no kwihoka Ngai tu tondu nake ni Ngai ehokete akamukinyia hau amukinyitie tondu ungihoka Ngai mani akruta gikiro kimwe agagutwara gikiro kiria kingi oho ngihinga nguririkania ati ni itha kuma muthenya wa rucio ni gukorwo ngikunengereria mbeca guku kwa Gikuyu TV koguo ni kwira uria urikaga nigetha ugakorwo kigwatira 5,000 kana 10,000 kana 20,000 kana 100,000 ni tondu ni rona Christmas ya hakuhi na ningi kuri kundu kwina tutithio kwina tumarima turenda guthinga koguo ni nduite itua ni ndikunengagiriria mbeca rucio kanyitana nani nigetha ngire uria ugeka nigetha ngorwo ngikunengereria mbeca farifari onawe ugagikenerera gukorwo ukirorera mitambo ino ya Gikuyu TV. Hadine ha Lawrence Thiongo na Ibrahim Mushiri. Bye bye. Tuonane muthenya wa rucio na tukira twine rwimbo rwitwo ndimurathime rwa Charles King'ori ruria rwetio ni Triple M.